Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Tũraugire ona tũrĩa rĩu no nginya tũkaigua uge wa Ngai. Ona tũgĩkundaga na tũgĩkenaga na tũgĩka maũndũ marĩa tũreka. No nginya tũkaririkanaga ũrĩa ũtũhete nĩhe ũmũ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo tũgĩkenanagĩra ũguo tũrakena tũkarũmanĩra kĩndũ tũgathiĩ tũkaina mĩgithi na tũgeka maya mangĩ githĩ haya ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 28 na ngũthoma o kanyamũ gatarĩ kanene mũno no gaka nĩ kaũndũ karamwarĩria inyuothe Ngai ndakoragwo na thĩna na ithuĩ gwĩka maũndũ maingĩ maya twĩkaga ndakoragwo na thĩna atĩ nĩ mũthiire mwake na mwakunda kene mune thire wona kairĩti gathakanga ki nginya koragwo na thina na augaga ne ngai wa wiri muigo ngai wa wiri ne kuga ne tuthia ri mu tukariganirwo tariu ingikuria we wiriga kanitha ri no ukore ni uriganeiro nginya ne ri wiriga kanitha tondu ngai ni ari wiri rimu ukoraga tureka maundu ma mao angimothe no tutirahe ngai priority tutiramuhe kanya kau akorwo ni we mundu wa mbere wa gututongoria no ri turiririkana maita maingi so ifukuri ya usho kiri ya maathani 28 kamwari ka mbere rirauga atire na niko gakinya atire ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio niguo umenyerere maathani make mothe maria gugwatha umuthi wikagere Jehova Ngai waku ni agagutugiria muno unenehe gukira ndurire iria ingi ciothe ciathe ti theru ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrwo nĩ irathimo icio ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa nduru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha. Na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ. Atĩ ũngĩgakinya, no igũrũ rĩa rauga, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo. Kaĩ kũigua uge wa Jehova Ngai witũ na kĩo karĩ kĩ? Akĩrĩ gũcemania tũkaigua tũgathoma o kabaci kau kanini ũguo twakĩigua na Ngai e igũrũ akĩona nĩ twaigua na twekate na twatĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ brotherhood hatirĩ ũndũ ũngĩ just that o kabaci kanini arabu thutha ũguo tũkaririkanaga tũkamwĩra tũgitĩre tũkiumagara tũgĩka atĩa tondũ nĩ waigua tũkarathimĩrwo nĩ ta tũkarathimĩrwo indo citũ ciothe hatirĩ kĩndũ waigua hagĩtanagwetwo yagwetwo indo ciothe na ciothe nĩ tũkarathimĩrwo tũngĩkaigua na tũhingie uge wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩreka atĩa? Rĩrogocwo. Amina. Amina. Amina.